niekorete haceke tauthi aroria atengerere maundu maria mandikitwo thiini wa riboti ya Kimani wa Icũng'wa mena Kalonzo Musyoka kana atindatindike William Ruto agoithagoithie ngarama ya muturire na githweri hakandikwo atasimama na raia hau itaburukitio wega karatathi-ini ga keri we muthikiriria wa Inooro FM rucini rwega rwa umuthi. Karatathi ga gatatu metagwo Maina Waithira ni muiritu wi haha na athomaga Skyways Aviation College. Girete kini girete kietagwo Waithira wa Maina ndi kwaria girete ki haya tuthie dondo hapa na pale page 9 ile irauga ati landlord mlokole atimua vijana walio na GC plot ati mundurume imwe kana mwene buroti imwe kuria Bomet ri ni mundu ukoragwo ari muhonoku ndari hindi agikomborithia andu nyumba matekite uhiki wa kanitha mugikombora nyumba mukaga na certificate mukamuonia ithuĩ ti theru twikite uhiki wa kanitha na niguo uyu aramerire we uko ni ndingitikiria andu matahikanetie Buda awakia mke kwa kumkatizia raha ya pombe. Murume mwe ararogamire kirafu arenyita haha aroria mutumia uduaga taki we ukoragwo uhana uduaga ni nditau uko ni Malindi ni ndi mundu mugima na ni ngwenda gukorwo ndi na wiyathi wa gwika maundu maria mothe ingienda ona ingienda kunywa mushara wakwa wothe ni ndiramenya kuria nguona mbeca tiga uthumbura na akoni unogetio ni niĩ ri oha mĩrigo yaku yothe uinuke kwanyu.